Akĩaria icera-inĩ rĩake yunivasĩtĩ-inĩ wa Jomo Kenyatta, mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o mĩnĩstrĩ-inĩ ya wonjoria na iganda Lawrence Karanja augĩte maũndũ marĩa mothe mathundũrĩtwo ma kũhũrana na homa ya COVID-19 matigũkorwo makĩũrĩra thĩ mũrimũ ũyũ warĩkia kũhuka gũkũ bũrũri-inĩ. Twauga nĩ tũrageria gũ promote innovators, mũndũ wa innovate kĩndũ tũgakuoya tũgeka incubation tũkona tũgũkĩ develop kinya gĩthiĩ to commercial level. Imwe cia indo iria ithundũrĩtwo nĩ macini cia kĩrĩu cia gwethana na andũ arĩa mangĩkorwo mahutanĩtie na mũrwaru wa COVID-19 na macini cia gwĩthamba moko gatagatĩ-inĩ kaingĩ, ũndũ ũrĩa Karanja augĩte nĩ wa mwanya na ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩtiganĩrio. Gũtirĩ mũndũ rũciũ ũgakobia tekinoronjĩ ĩyo, na ũrĩa ũrenda gũkobia rĩ, agakũrĩha nĩguo ũhũthĩre tekinoronjĩ. Tũngĩka ũguo nĩ tũgũteithia andũ makorwo makĩrutĩra kũgundũra indo. Ĩ angĩmenya atĩ nĩ niĩ ndathondeka kĩndũ gĩkĩ na hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgeka atĩa, ũgũra, nĩ ndĩrĩrĩagĩra ũgundũri ũcio wakwa. Ndeto ĩno nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Professor Victoria Ngumi ũrĩa ugĩte ũnyitanĩri mũnene wa athuthuria nĩguo ũmahotithĩtie gũthundũra maũndũ ma mwanya na ma kĩguni kũrĩ bũrũri. Professor na, na arutwo ao makoragwo magĩciria ũhoro wa problems iria mangĩhota gũ solve laboratory. Rĩu moka na, na ideas icio rĩ, nĩ makinyaga handũ makoiga rĩu ona angĩkorwo twĩna nĩ twahota gũthondeka tũtingĩhota gũtwarĩra andũ. Na rĩu nĩkĩo kuona Ministry ya Industrialization yũkĩte gũtũ support ũguo na kuga nĩ tũkwaria nao nĩguo matũteithie. Hamwe na ũguo andũ aingĩ nĩ megũkorwo makĩgunĩka na mawĩra marĩa maumanĩte na ũthundũri ũyũ wa kũhũrana na homa ya COVID-19 kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũhotete gũthondeka mawĩra matanyihĩire mirioni ĩmwe. Twĩna talent na twĩna andũ ethĩ mena hakiri nyingĩ mũno, no rĩu gaka nĩ kahinda kega ka gũcikũria. We grow those talents, we grow those capacities, we grow those abilities Kenyans have. Gũkĩrĩ ũguo Karanja nĩaugĩte nĩmegũkorwo makĩnyitĩrĩra andũ arĩa mahotete gũthundũra maũndũ merũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.